Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũcorwe mwena wa Magumu Kĩnangobu nĩkuo mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku agwĩkinyĩtie kũhingũra irathi 10 iria cithondeketwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF, kũrĩa aririkanĩtie aciari atĩ ona thirikari ĩkĩnyitaga itemi rĩao rũhonge-inĩ rwa gĩthomo onao nĩ mabatiĩ gũtigĩrĩra ciana ciao cirĩ na indo iria cirendekana ta uniformu. Tota gwaka cukuru njega ũguo mwarimũ andũ mecirie rĩu ciana cigũthoma cihĩtũke tu gũtarĩ na input yaku. Cukuru no yagĩre ũũ, no mũndũ akauma cukuru akamĩtigo hau na gũtirĩ kĩndũ uma nakĩo, tondũ itemi rĩa mũciari nĩ rĩrabatarĩka mũno. Cukuru ĩno rĩu gũtirĩ kĩndũ mũraga, maĩ mũratahĩra mĩberethi gũkũ, rĩu kĩrathi gũtirĩ irima atĩ anga metha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ekwandĩkaga hĩtia, maũndũ mothe me sawa ithetiguo. So kwa heshima sasa tusukume elimu. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũcio. Wĩra ũrĩa mbeca icio ciothe irutĩte iheanĩtwo nĩ mheshimiwa nĩ gũthambia cukuru ĩno, na ĩthambĩtio na njĩra ya rĩrĩ, mabati mothe makĩigwo thĩ tũgĩkĩrwo mabati merũ. Aciari maugĩte irathi iria cirĩkĩtie gwakwo nĩ cigũcangĩra na njĩra nene kwambatĩra kwa ikĩro cia gĩthomo. Cukuru itũ tene tũrarĩ thĩ, no rĩu nĩ tũkĩrĩte na tũkahota gũtwara ciana mathukuru ma hinya mũno, ona tũgakorwo twĩna ciana cihĩtũkĩte wega mũno. Ona ihinda rĩngĩ nĩ tũreciria nĩ tũgũkorwo na maprofesa gũkũ arĩa moimĩte thĩinĩ wa cukuru wa Mũcorwe. Mheshimiwa witũ nĩ okĩte na agatwehereria tĩri tũtirahata, nĩ atũthondekeire thĩ, agatwĩkĩrĩra mabati na tũtirarĩ na maĩ ma kũnyua, agoka agatwenjera maĩ, agatwĩkĩrĩra macini. Ciĩgiĩ ũteti, Kwenya nĩ athingatĩte mũingĩ kwaga gũtahwo nĩ huhũkanio cia kĩũteti o ũguo hatarĩ kwamba gwĩcũrania mbere ya gũcoka gũtua matua mao kĩũmbe. Niĩ ndĩracira no ta arũme arĩa angĩ, o ciaca o mareka na niĩ ngeka yakwa macia maũndũ ũndũ ciugĩte, kaĩ kũrĩ kĩama kĩrarĩte gũgũtha kĩu mũkoragwo. Ndĩmũtungatagĩra tondũ Ngai nĩ ahete mweke ũyũ, tondũ gũtirĩ kura ĩraikio ũmũthĩ, kura ĩgaikio 27. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.